Nice yogone dha magatigirege kamero gore na idha to modre muthenya wa keri na mweri 17 mweri wa December maya magathiti tukebe na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo goku bururi-ini yandikitwo maundu maya. Nam raia waanze kuonja matunda ya serikali yao. Mlima uelekeze hasira kwa kipenzi chake Ruto, sio Raila Odinga. Sherehe wauzaji vyakula wamulikwa. Achani ataka wanawake waungane kujikuza kimaisha. Mbunge ya rais serikali iwatambue wajomvu. Koti ya amuru KPA ilipe mfanyakazi wa zamani shilingi milioni 2.9. Waziri ajiunga na rais katika kutetea vikali chanjo ya mifugo. WHO wagonjwa hutumia fedha nyingi kwa minajili ya matibabu. Marekebisho ya sheria kuzuia uharibifu wa miundo msingi na wizi wa vyuma. Sakaja ajikinga katika kivuli cha Raila Odinga kwa 2027. Mahakama ya amuru Central Park ifunguliwe. Wajigi, meli ya Kenya imezama. Uhuru, Raila hawawezi kuokoa Rais William Ruto. Shule za bweni sasa kutumia gesi kupika. Vijana wakosoa Ruto kuhusu mafanikio yake. Mfanya biashara hatarini kupoteza magari ya milioni 34. Haturudi Misri kwa Ruto 2027. Rigathi Gachagua uhorosho niguo hendwa warie gatheti ino na hagekirwo bica Rigathi Gachagua kwaria te kwigaya na koiga Ruto tumemalizana, tukutane 2027. Naibu wa rais aliyeng'atuliwa mamlakani asema wakazi wa Mlima Kenya hawatapiki nyongo wakarudi kunilamba, akiwa kwa maana kuwa kamwe rais hawezi kupata kura za eneo hilo mwaka wa 2027. Maya ndio matamshi ya Rigathi Gachagua. Tulikuonya dhidi ya kutusaliti lakini huku tusikiliza. Umechimba shimo Mlima Kenya na sasa lazima uishi kwenye shimo hilo kwa sababu sasa hatukutaki eneo hili. Gachagua asema Mlima Kenya unasuka muungano wa wanasiasa wengine akiwemo Raila Odinga, lakini rais si mmoja wao. Haya, male me gatheti ni rade national muthenya wa mothe na gatheti igere peke yake. Gatheti ya People Day ndironekana ginyagia nenda-ini tinamenya ne atia no rugano page 1. gatheti ne ya The Standard gatheti ne ratariria President William Ruto riu ne akinyaneirie agreement ya gutaburukia mahinya ma thirikari etagwo devolution. Gatheti na rari horo wa Ruto talk seal devolution deal. Kwe mawira mamwe mafati gukorwo makirutwo ne counties no mawira maya no marathiete na mbere na kunyitererwo ne thirikari nene. Riu muthenya wa ira president ni aratogoretie kigomano na gikire kigomano kiria kirehaga thirikari cia matura hamwe na thirikari nene, na thine wa kigomano giki kuracoka gukinyanirio ate counties inegerwo mawira maria mari macio mothe ni kuga ona besha hopefully kana tuwe na muhoko ona besha ni gukirumira mawira macio. Na rune rugano rwa page 1 gatheti ne ya The Standard gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 gatheti urira tariria ati afitha 515 aria makoragwo marugamirira maundu ma uguri wa thirikari, maundu ma procurement aya ni mathamitio kuria marutagira wira etagwo transfer, ni mahoretwo transfer magathamirio ceceni ingi cia wira na kuratwika maya ni maundu mareko ni undu wa kugiririria kana kuhurana na ungumania uria thiete na mbere kuhiriria thirikari. Ni maya ni maundu maneko ni thirikari hau kabere. Uhuru Kenyatta nekete maundu ta maya, Mwai wa Kibaki ona mbere yo nekete maundu ta maya. Maya ni maundu mekagwo hindi iria ungumania kuroneka ni ugikireire na agakorera muno thirikari-ini. Aya makoretwo me maundu-ini maya ma procurement ni mokaga makahuro transfer. Giki ni kiundu kiratwika negekekete na gatheti ni ratariria kihutitie afitha matanyihiire 515. Kenya mbere na total irataririo ne gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. Hello President William Ruto niyo ete ikinya ria kunegera counties mawira macio maria maratigarire kuria gwe thirikari nene. Gaka ni kaundu igite kigomano-ini gia thirikari kia mwaka muthiru. Kaundu gaka ni karoneka riu ni ahotete gukinyaneria counties ni itwire ciugite ati thirikari ndibatie guthie na mbere na kuruta mawira maria mari macio na ni makoretwo makiuga matamburukirio bio motungata mamwe ta megie ugima wa mwiri. Counties no ikoretwo ikiuga ni cio ibatie gukorwo ikiruta maundu mothe megie ngirigacia na maundu megie uthondeki wa barabara cia kuria icagi-ini. Maya ni mawira makoragwo me ma mbeca
nyingi muno no handu ha county kunengerwo mbeca ici mbeca ikoretwo igithie kwi honge cia githirikari kogo counties igacoka gutuika ni ciorwo ni mbeca no riu kaundu gaka kahota gukorwo gugicenjia tondu mawira maya ni macokete gutuika riu ni mekunengera no kinyi kuria counties kigomano gia thirikari nene na thirikari cia matura kirari kia muthenya wa ira na ona mbere ya kigomano giki ni kuratuika ma governors ni maroigite ati uneani wa mawira maya kuma thirikari nene macoke kuria counties ni maroigite giki nikio kiundu kiria kinene gikorwo metha-ini ya miario kogo president ona kineanaga mawira maya ni aramenyaga ma governors ni marakinyithia maguru thi na kuga mawira maya ma thirikari nene kana ma counties maria manyititwo ni thirikari nene makorwo makineanwo nigetha counties ikorwo ikiruta mawira maria mari macio kigomano kia muthenya wa ira kirari gia 11 na kuratuika ni kirakinyanirie maundu 19 maria megucoka guthingatithio na notithi ni recokete gwikirwo ngatheti-ini ya githirikari na notithi no ni roigite ati maya ni maundu mabati gukorwo makiambiriria muthenya wa ira kogo ma ni maundu megukorwo magithingatithio orio kuma muthenya wa ira Dithemba 16 undu ungi ni ati treasury ni ri twerekererie mbeca iria ibati gukorwo igitumwo counties ni ikoretwo na mathina manene ma kimbeca county imwe ni gukoretwo na maundu megie andu kuremwo ni kuriha mishara andu aingi makoretwo makiruta wira thiini wa counties matikoretwo makiamukira mishara ni undu wa mbeca gucerithirio ni thirikari nene ona magavana he hindi marakinyite handu makoiga mahota gukorwo makihinga mihango yothe ya counties ni mbeca gucerithirio no thutha wa kigomano kia muthenya wa ira ni kuratuikire mbeca icio irekererio nigetha counties ikihote guthie na mbere na utungata wacio kuri muingi rugano rwa page 1 ngatheti-ini ino ya The Standard gathi na mbere na ngatheti ino Rĩu Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua ni okirire umwathanire wa President William Ruto na koiga President endaga gwika maundu mothe ari woika na koiga uyu ni utongoria ukoragwo wi ugwati ona akahutiriria nikio maundu maingi marathi mathogomanite bũrũri-inĩ wa Kenya tondu President ekaga maundu ari wika Gachagua ni arega thirikari ya Kenya Kwanza aramita one man show ati President ekaga maundu mothe ari wika atekota gukuruhania atongoria ari angi na ati ona ministers aya othe wonaga gutiri undu mekaga gutiri undu moigaga President no wikaga maundu mothe na ndendaga kwirwo ndendaga kuigua uge wa mundu ungi oro wothe Gachagua ni ariga gitumi giake kinene kumana na President William Ruto ni ati we ti mundu uria witagwo wa yes man ti mundu wa hindi ciothe kugaga yes sir na ati President ni angurikire muno hindi iria Gachagua ambiriirie kuria ciuria ciegi project iria muingi wa bũrũri wa Kenya woigaga ati ti project urenda Gachagua roiga muingi ni we yaritie no koiga he maundu tarenda na maundu maya ni acokire kwambiriria kwira President ati muingi ni urarega maundu maya na haha President ati ni acokire kungurika na haha President acokire kungurikira no homa acokire kumanirwo Gachagua ni oigite ati ni aiguite kwi mubango wa kurihe ministers eru thirikari-ini hihi ona marutitwo mirengo ingi ya giciaca no akoiga ati ona kungirehwo gutingicenjia tondu President William Ruto ndendaga kuigua woni wa mundu ungi oro wothe endaga akorwo niwe kuga na akorwo kiugo giake nikio watho kiugo giake nikio kia muthia Gachagua ona ni arakinyete handu akoiga ati ministers aya othe me bũrũri-inĩ wa Kenya ni flower girls ni kuga ati gutiri wira marutaga wira wao no gwikira muhuri maundu maria President arikia kugweta Gachagua ni aroigite undu wothe urona ugithie na mbere kana project yothe nene kagithie na mbere thiini wa thirikari gutiri mundu ungi ukoretwo na itemi hau maya mothe ni maundu mabangitwo ni President na gabanga ario wiki Gachagua ni arahithuranitie ati mutambo wa ũgima wa mwĩrĩ uria witagwo wa SHIF wabataraga o ciringi milioni 100 nigetha ucoke wa bona uthondekwo weru no ati nigetha mbeca irio no nginya kungiakinyire handu guthondekanio mutambo mweru uyu ni mutambo uria witagwo wa SHIF uria wahuthirire ciringi bilioni 104 na aroiga kiundu giki giothe giekagwo nigetha mbeca cionekere haria cikurirwo Gachagua aroiga nikio andu bũrũri-inĩ wa Kenya magomeirwo ni murimu ni murigo na mathina ma mirimu tondu andu matirakorwo makiamukira utungata wikenedera mathi mathibitari-ini no aroiga maundu maya mothe megi SHIF mekagwo na Kenya magakuithio murigo uyu nigetha andu magererio ruo mbeca ikorwo ni ikugayano na koiga giki kiundu giekagwo nigetha mbeca icoke gutuika ni ikugayano ni andu atare na koiga NHIF yetagia ciringi milioni 800 nigetha ithondeke mutambo uyu mweru no undu ucio ugicoka gukarario nigetha mbeca irutwo nyingi makiria ma bilioni 104 nigetha abitha nene age thirikari marie mbeca icio Gachagua akeria na ceceni ya TV ya Inoro ni araritie na koiga ati President William Ruto ni abati gukorwo agicurania atige kuruma muingi na koiga kaundu gaka nige gutuma andu a bũrũri wa Kenya mathie na mbere na kumumena ona muno makiria ni arigaga President ni ambiriirie kaundu ga kwagira muingi gitio na kurumana na koiga muingi wa bũrũri wa Kenya ni uguthie na mbere na kugia mathuguta agiko President ni uguthie na mbere na irumita ici Gachagua ni aroiga President
Afati gukorwo aketa kamucemanio aikare the yorie kuria makoretwo monanirwo na muingi wa bururi wa Kenya na kuiga president afati gukorwo agikara the yorie gitumi kia andu kuregana na project ciake ciothe handu ha kuruma andu afati gukorwo akiyoria ciuria ici. Gachagua ni oiga ati president akiruta ndumiriri yake ya mwaka mweru afati kuhoya Kenya muhera ni undu wa irumi akoretwo akiruma muingi wa bururi wa Kenya na kuiga a Kenya mena kioto gia kuria president ciuria tondu a Kenya ya president aragira gitio a Kenya ya president yararuma neo mamuhete wira neo mamuikariirie gite kia unene na koguo munene waku ndakoragwo na mahitia hindi ria rakuria ciuria ciege wira uria kuhete. Gachagua ni aroretio arafika project cia githirikari niki na mwaka wa mbere ni acinyitaga baru na aroiga ni anyitaga project ici imwe baru no akoiga ningi ni acokire guthikiriria andu na thie muingi-ini ni acokire kuigwa andu matrenda project ici ati na thikiriria kihoto kia muingi na acoka kumenya gitumi kia andu kuregana na project ici wene acenjirie meciria na agithie kwi president na kira president uria andu maroiga na haha ni o president acokire kugera matukuya. Gachagua ndanenda kuhithurania uria evangite maundu ma gisiasa no kuga aroigite ati miario ni irathie na mbere na aracoka aroiga ati ni onete ndangihota gukorwo akiandikithia kiama kieru gia gisiasa tondu thirikari no igwikorwo igithatia mibango yo uguo ahota gukorwo agithie na kiama tayari kiandikithitio ni aroigire ahota kuoya kiama kiho ni tondu ni arona ahota gukorwo akigiriririo gukorwo akiandikithia kiama kieru gia gisiasa. Maundu macio maundu maingire marataririo ni ngatheti ino ya The Standard gutithia nigetha gicoka thie na mbere na maria mataririo ni ngatheti ino. Aya ndacokereria nigetha tuthi nawe na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru. Sekta ya ugima wa mwiri rorete kugia na ithagathago makiria ino ni sekta ikoretwo na mathina no ithagathago ciahota guthie na mbere na kwihiriria thutha wa madagitari ruguoneka ni manyitanire na aria metagwo clinical officers na makoiga kwina mathina maingi thiini wa sekta ino ya maundu megie urigitani na makoiga hamwe na maundu maria mathukitie sekta ino ni maundu megie ngukumio. Dagitari ruguru ya union yao itagwo KMPDU mena mateta maingi muno na riu ni manyitanire na union ya clinical officers itagwo ya KUSO. Mbere dagitari mena mathuguta na makoiga ni mahendirwo ni thirikari tondu ati thirikari ni yaregire kuhingia kirikaniro kiria mari nakio makinina mugomo wao ni mari na mugomo wathiete thikũ makiria ma 50 ni mugomo uria wari wa mweri wa gatano no ni moigaga ati ni mari na uiguano uria watumire macoke wira na uiguano ucio wothe niguo thirikari irugite magakiuga reta mahenirio. Wa keri dagitari ru ni mokirire mutaratara wa SHA makoiga uyu ni mutaratara wiyoire mathina na makoiga ati thibitari ngiri na magana meri iria ciaheanaga utungata rungu rwa NHIF riu ni irikitie kweherio utungata-ini wa SHA na undu uyu guo mwene kuratuika ni wikirite a Kenya makiria ma milioni 3.5 ugwati-ini muno a Kenya kuria icagi-ini aria matangihota guthie thibitari-ini imwe iria iratuika ati nicio irakuranwo rungu rwa mutaratara wa SHA. SHA ni kuratuika ati irakurana tu thibitari iria ciandikithitio na igakuranwo ni union ya dagitari ino ndagweta ya KMPDU no ati thibitari rungu rwa clinical officers council kana kanjo ya clinical officers ati thibitari icio ni cikitio ja gugituika thibitari icio ni nyingi ni makiria magiri 1 na magana meri nekio clinical officers maroiga ati ni marona kama rathi handu magathutukanio ni thirikari na nekio mena mathuguta. Clinical officers ni maroiga ati giki ni gitumi kimwe kia mitaratara ya ugima wa mwiri gukorwo ni hagukite guku bururi-ini. Dagitari nao ni matangathite mugomo munene wa kwambiriria Dithemba 22. Dr. Davji Atera ni SecGen wa KMPDU akiaria kule Nairobi Hospital muthenya wa ina ni aroigite ati ni mekwambiriria kwira arwaru aria makomete thibitari nene Kenyatta National Hospital KU Odome na Moi Teaching and Referral Hospital arwaru aria makomete guku ati ni mekwirwo mainuke na mekwambiriria kwirwo mainuke tondu matire mundu wa kumarora na ni kuratuika makambiriria kurekererio nigetha mainuke kwambiriria muthenya wa kana na gaka ni kaundu ati magakorwo magika metereire kwambiriria mugomo wao munene uria ugacoka gutuika ati ni ukambiriria muthenya wa Sunday. Giki ni kiundu giguka kwihiriria sekta ikoretwo na mathina maingi muno. Dagitari mena mateta ni undu wa intern doctors kwaga kurihwo ni tukoretwo tukigwa maundu na mathangiko maria metagwo intern doctors ona angĩ nĩmakinyĩte handũ makaremererwo nĩ maũndũ magakorwo makiruta muoyo na angĩ makorwo na mathĩna maingĩ. Koguo ndagĩtarĩ nĩ maroiga intern doctors matikoretwo makĩrĩhwo na no nginya makorwo makĩrĩhwo mĩcara yao. Naho ndagĩtarĩ nĩ maroiga ũiguano wao wa CBA atĩ ndũrĩ wathingatithio. Ĩno nĩ CBA ĩrĩa maroiga atĩ nĩ yagire gũthingatithio kuma o mwaka wa 2017 na makoiga nĩ kũrutĩtwo order cia igoti cia gũtigĩra maũndũ maya nĩ maringana no order ici cia igoti onacio nĩ ciagĩte gũtio nĩ thirikari. Mũno ndagĩtarĩ mena mathũgũta nĩ kuona thirikari nĩ yamahenirie macoke wĩra hĩndĩ ĩrĩa merĩga mũgomo tondũ kuma hĩndĩ ĩyo thirikari gũtirĩ ũndũ oro nomwe ĩrĩa yeka harĩ maũndũ marĩa maiguithanĩirio nĩgetha ndagĩtarĩ makorwo magĩcoka wĩra. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ no ya The Standard.
ikoretwo iri miaka iri ya gwetha kihoto kigie kuragwo kwa mundu witagwo Edwin Kipto. Uyu Edwin Kipto no we rimwe retagwo Chiroba uyu arari muteteri wa andu aria makoragwo magikomania arume kwa arume aria metagwo ahurwo mukogwo ni mundu wa maundu tamaya no ni acokire kuragwo na mwiri wake ugikirwo githanduku-ini gia cuma githanduku takiria githiana ciana thukuru mwiri wake ugikirwo githanduku takiu na ithanduku riri gitigwo barabara-ini ya Kapseret hakuhi na mucii wa Eldoret. Uria wamuragire riu ni gucokete kumenyekana ni mundu witagwo Jackton Odhiambo uria nake urikitie gukunda ko nio hetwo akaheo kiho kia miaka 50. Family ya Chiroba yorendaga uyu Odhiambo atwirwo gwitwo no jaji ni aracokire kurega. Odhiambo uyu ni kuroneka ati ni kubanga bangite wega uria gukorwo akiuraga Chiroba na ni kuratwika mari arata na monekaga mari arata arumu muno matuimanaga ikinya no uyu Odhiambo ni acokire gugibanga uria ekuraga murata we na no gwa acokire gwika. Ni gutwikaga ati Odhiambo uyu agerire ngero no utuko wa Dithemba 30 gugwekia Dithemba 31 na moimite kiravu kimwe mwana wa Eldoret kiravu gitagwo Tamasha. Mwiri wa Chiroba wacokire gukorwo ukibuthira githanduku-ini giki ndagweta gia cuma kuri Januari 3 mwaka wa 2023. Detonero igati moima kiravu. Odhiambo athire kuragira Chiroba nyumba-ini ya mukomboro kundu gwitagwo Noble Breeze Apartments. Guku ni kuo maikaraga nyumba ino mari eri ona ni gutwikaga mari ndugu ya wendo taru ndugu iyo ya wendo na ati aya ulirikanira gugwetete ni arume monanaga arume kwa arume kugo ni gutwikaga makire ndugu ya wendo ona gwathuthurio ni kuonekanire Odhiambo ati ambire gukoma na Chiroba mbere ya gucoka kumuraga no gugikorwo makomanitie kindu gutogwo ndagweta no maya magikika uyu no abangite gucoka kuraga uyu ungi. Ni kuroneka ndumiriri cia M-Pesa na ni Odhiambo akigura ithanduku ria cuma kuri muthondeki wa mathanduku maya na gukoneka arihite na thimu yake ithanduku riri nirio acokire gwikira mwiri wa Chiroba na akiucoka guthie kuute barabara-ini. Chiroba oragitwo thutha wa moko make kuohwo ni kuratuka moko make mohetwo na ndigi cia iratu na agacoka agakindirwo mathogithi kanua na kwire ni undu wa kwaga riera ona amukindira mathogithi ni kuroneka ni tacokete kumukunikania maniuru na kindu tapiro kindu takiu uguo koguo ambire kumukindira mathogithi amuhete moko agicoka hiya kimuigirira kindu tapiro agikwa ni undu wa kwaga riera na maundu maya mothe makoneka be na kiriga tondu uyu Odhiambo uyu ratwika ni ari ndugu ya gukomania na mundu rume ungi uretwo Chiroba no kuracoka kumenyeka atia anga ni ari na muka kindu takiu macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti ino ya The Standard na gathie na mbere na ngatheti ino nayo ni ngatheti ya Daily Nation. Afitha nene ya procurement afitha ogori mwena-ini wa githirikari ni mahuritwo trajiva thirikari ikende kurumbuya ungumania rigoria ukuratwika ni ukoretwo ukirukite thiini wa utungata wa muingi ni kuratwika ati afitha matanyihire 515 honge-ini tofauti cia githirikari o nginya hamwe na ofisi ya president ati nio mahutitio ni trajiva ino. Transfers cianirirwo ni PS wa treasury witagwo Chris Kipto na gugitwika mundu wothe wahutio ni trajiva cia korwo agithie kuria medio gwekinyeria Dithemba 20 gutiritwo maundu maya ati manekwo ni undu wa kuhurana na ungumania uri uthiite na mbere na kuingiha no kindu-iri ni hindi ya maundu ta maya marekika maendera waigua ni afitha procurement marathamio maya ni maundu mekagwo ni undu wa kuhurana na itumi taici cia ngukumio. Mwai wa Kibaki na Uhuru Kenyatta ni moete matacokia ta maya mbere iri ta njira ya kuhurana na ungumania muno makeria transfer ciekagwo ni undu wa kuhurana na cartels iria ikoragwo cie thiini wa thirikari nigetha riu aria meguka cartels ingigoka gwivanga hi maundu magaikone macenjia rune rugano rwa page 1 gatheti-ini ino ya Daily Nation. Gathie na mbere na gatheti ino ruhonge rwa NIS ruhonge rwa thuthuria wa kinyi ni kuratwika riu ni ruo rurateithia gwikira Raila Odinga campaign ciake hindi no arenda guthie giti-ini kia unene kuria kwa AU giki ni kiundu kironania wega ati President William Ruto gutire kindu atigite na thutha. President William Ruto areka undu wothe angihota gwika gutigirira Raila Odinga ni akinyanira ithugunda-ini riake ria gutongoria kamiti ya AU. Raila agithie AU ni kuroneka no ahuthie maundu ma William Ruto na njira nene ona no ateithiririe William Ruto uria utindikitwo ni maundu maingi hindi iria agagikorwo agietha gucoka giti-ini giake mwaka wa 2027 nikio president areka maundu maria mothe agitigirira ati ni egwika nigetha Raila agagikorwo ni egukinyanira agietha giti giki nigetha nake Raila agagicokia guoko ni kwihoketwo ati Raila agietha gukinyanira maundu hihi no magikorwo makirita rituha. Directorate ya External Affairs kuria kwa NIS iria tongoregio ni mundu witagwo John Sambu kuratwika riu ni ikiritwo thiini wa campaign kinyi cia Raila Odinga ici cia AU. NIS ni
hetwo wira wa guteithira Raila na NIS ni iritwo Raila umenyo wothe uria arabatara gutigirira ati ni ahotana kuria kwa Yusambu riu ni kuratwika thini wa secretariat irekira Raila campaign neno ni secretariat iratongorwo ni PS wa foreign affairs witagwo Korir Sing'oei. Raila ni araheo ndumiriri ciothe ciĩgiĩ bũrũri ũrĩa arathiĩ icera gwĩka campaign. Nĩ akoretwo agĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte gwĩka campaign atanathiĩ bũrũri ũcio arambaga aikario thĩ akaheo maũndũ mothe megiĩ bũrũri ũcio arĩa mararuta wĩra ũcio nĩ abitha a NIS. Kiumia gĩthiru Raila nĩ aratwĩkanagia ng'ongo cia mabũrũri ma West Africa nĩ gũkĩonania ambĩte gũikario thĩ akaheo ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ mabũrũri marĩa aracera. NIS oho kũratwĩka nĩ ĩracokanĩrĩria riboti cia mabũrũri marĩa mangĩgĩkorwo makĩnyita Raila mbaru. Aya nĩ andũ matarakoma o mũthenya maraikaraga magĩcũthĩrĩria kana maratinda magĩcũthĩrĩria mabũrũri marĩa Raila abatiĩ gũkorwo akĩarĩria marĩa mangĩkorwo nĩ makamũnyita mbaru marĩa mangĩcoka gũtuĩka no makorwo mena ũritũ. Maũndũ macio mothe nĩ marekwo nĩ rũhonge rwa NIS. Ngathĩti ya Daily Nation Riu Jimmy Wanjigi nĩ oigĩte atĩ ndũgũ njerũ ya President William Ruto na President wa gatene Uhuru Kenyatta atĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩhonokia thirikari ya President William Ruto ĩrĩa Wanjigi areta meri ĩrahorokera atĩ meri ĩno ihorokerere yayo gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩteithio nĩ ngeithi cia ũkanau. Wanjigi nĩ aroigĩte atĩ Uhuru, President William Ruto na Raila Odinga atĩ othe maranyitana kũgitĩra mabataro mao ene no ti matiranyitana nĩ ũndũ wa mabataro ma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. No Wanjigi akoiga Kenya nĩ makinyĩte handũ matangĩheneka. Kenya me maitho wa Kenya nĩ marona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Wanjigi nĩ aroiga nĩ kĩeha atĩ rĩu President William Ruto nĩ atiganĩirie andũ arĩa ananagia na ageta hustlers arĩa etaga ũguo mbere ya gĩthurano agathiĩ kũhĩmbĩria andũ arĩa etaga dynasties na aya nĩ andũ arĩa etaga dynasties hĩndĩ ya campaign. Wanjigi nĩ aroiga ngeithi cia ateti gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ gĩgũcenjia meciria ma mũingĩ. Akoiga Akenya mena mathĩna maingĩ na ngeithi cia ateti gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa ateti marĩoika no Akenya nĩ moĩ kĩrĩa marenda. Wanjigi nĩ aroiga atĩ Uhuru ti wĩna kiugo kĩa mũthia kĩgiĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na akoiga angĩkorwo Uhuru nĩwe wĩna kiugo kana Uhuru kũngĩgĩkinya atĩ nĩwe wĩraga Mount Kenya kũrĩa ĩgũthiĩ Mount Kenya ndĩngĩamũkararirie hĩndĩ ĩrĩa oigĩte andũ a Mount Kenya mabatiĩ gũkorwo makĩnyita Raila Odinga mbaru mwaka wa 2022 na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcokera President wa gatene Uhuru Kenyatta angĩaga kwĩrora ahota gũkorwo agĩkinya handũ rĩu ningĩ acoke gũtuĩka nĩ egũkarario nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya oro rĩngĩ. Wanjigi nĩ aroiga andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ marĩkanĩtie biũ na President William Ruto na makoiga atĩ kana akoiga atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya kwa William Ruto matigacokwo na kũngĩthia atĩa na agacoka akoiga atĩ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrekĩka bũrũri-inĩ wĩ wothe. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ gũkorwo manogetio nĩ thirikari ti kĩũndũ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩka bũrũri wĩ wothe ihinda-inĩ rĩu. Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua rĩu nĩ erĩte MP wa Kĩaro Ndindi Nyoro atige gũikara ngerereba-inĩ cia gĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na akoiga Ndindi Nyoro nĩ abatiĩ gũkorwo akiuga harĩa arũgamĩire. Gachagua nĩ aroiga atĩ kana nĩ arera Ndindi oige harĩa arĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya marenda kũmenya o harĩa mũndũ arũgamĩire na akoiga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marenda kũmenya MPs arĩa me mwena wao na arĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũmatetera na akoiga mathĩna ma rũrĩrĩ rwa andũ a Mount Kenya maũndũ maya matikũrũmbũiyo nĩ mũndũ ũkirĩte tu nĩ mekũrũmbũiyo nĩ mũndũ ũrĩa yaria na mũndũ ũraiguĩka mũgambo wake mũndũ ũroiga maũndũ hĩndĩ ĩrĩa matarathiĩ wega. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ matua ma gĩcigo kĩa Mount Kenya megiĩ 2027 atĩ nĩ hĩndĩ maratuo koguo Ndindi yarie nĩgetha amenyeke egũtarwo mwena ũrĩkũ na Gachagua akagathĩrĩria atongoria a Murang'a nĩ amwe arĩa monekanire mena mũrũgamo tofauti hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ ma kũmwagũra. Ndindi Nyoro nĩ arageretie gũkinyĩrwo nĩ ngathĩti ĩno nowe nĩ araregire kwaria biũ. Ndindi mbere nĩ areragwo mũno kana nĩ onagwo mũno agĩtetera thirikari mbere ya maũndũ maya mothe. Ndindi nĩ akoragwo na mũgambo mũnene mũno wa gũtetera thirikari ona he hĩndĩ athiũrũrũkio mũno gũkũ bũrũri-inĩ akĩragwo atĩ nĩwe kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya no rĩmwe agĩcoka gũtungumanio thĩ ta mũramba. Kuma hĩndĩ ĩyo Ndindi nĩ akirire akirire o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na maũndũ ma finance bill. Ĩno nĩ finance bill yarehire ũrugarĩ gũcoka kũgĩa mĩrũrũngano president agĩcoka kũmweheria. Kuma hĩndĩ ĩyo Ndindi nĩ gũkira akirĩte ona ndathire mbunge hĩndĩ ĩrĩa Gachagua hagoragwo ndathire mbunge hĩndĩ ĩrĩa deputy president Kithure Kindiki athiaga gũkindĩrwo. Ndindi maũndũ ma gĩũteti ndakoretwo akĩaria akoretwo akirĩte akĩgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Mathĩna ma SHA marorete kuongerereka double. Mathibitarĩ private makiuga kwambĩrĩria mweri wa Januari matirĩrigitaga andũ arĩa marĩkoragwo rungu rwa SHA atĩ tondũ wa thirĩ ona mũkũrũ wa NHIF atĩ matirĩ marĩhwo. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ maya private nĩ roiga atĩ thibitarĩ ici itirĩ ciarĩhwo ciringi birioni 29 cia ũtungata rungu rwa NHIF. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte thibitarĩ imwe ihinge, ingĩ ibute andũ mawĩra, ingĩ itahwo na ingĩ icoke gũtuĩka nĩ ciathirĩkana. Rĩu maroiga marĩhwo mbeca ciothe iria cirĩ thirĩ-inĩ kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ kana andũ mambie kũrĩhaga cash kwambĩrĩria mweri wa Januari. Macio na mangĩ me ngathĩti-inĩ.